Kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Keno, gĩcigo mbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ gĩtumĩro kĩa ũteti rĩrĩa rĩothe kwagĩa na mĩcemanio ya kĩũteti, na nokĩo gĩthakagĩrwo mũbira nĩ mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo gĩkĩ, kuona gũtirĩ kĩharo kĩngĩ kĩa mũigana ũyũ kĩrĩ hakuhĩ na taũni ĩno ya Keno. Ĩndĩ kũrokire maragita marĩa mambĩrĩirie kwenja mũthingi wa mĩako ya mawabici, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ndũgamano nene gatagatĩ ka arĩa mahetwo wĩra wa gwaka wabici ici na mbeũ njĩthĩ arĩa marutũrũrire maragita kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ. Na thĩinĩ wa Keno tũtirĩ na reclamation center atĩ harĩa mũndũ angĩigua nĩ agũrũkĩte thĩinĩ wa Keno kana mũndũ angĩigua kĩongo gĩake nĩ kĩrahiũha meciria, harĩa angĩthiĩ ahurũke ahote gwĩcokanĩrĩria na kwĩĩta kamũcemanio gũtirĩ. Na harĩa tũtigĩirio rĩ nĩ haha. Na wona harĩkia gũthiĩ rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ, twatigwo twĩ ta yuthi tũtarĩ handũ ha gũthiĩ, tũtarĩ handũ ha gwĩka mĩcemanio itũ, tũtarĩ handũ ha gũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa tũngĩenda kweherera drugs. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mũgũnda wa Ngemu arĩa nĩo maheanire mũgũnda ũcio mĩaka ya hau kabere ũrĩa rĩu wĩna wabici cia thirikari, igoti hamwe na ceceni ya borithi, maugĩte magaĩte kĩharo nĩ ũndũ wa gũkũria taranda cia andũ ethĩ na thirikari ĩbatiĩ kwagĩrithia kĩharo gĩkĩ no ti gũtunyũkithia mbeũ njĩthĩ na gwaka mawabici. In fact, ona ũrĩa DC a occupy haha, we don't have the consent na no kũrĩa twangĩgĩtinda ũkĩaria mũno ndũĩ nĩndakĩmenya nĩ thirikari twĩ nayo. Rĩu rĩ, ithuĩ nĩ twetĩkĩrire tondũ tũtikwenda gũkĩeheria the administration hakuhĩ na ithuĩ, tũkĩmagaĩra portion ya 6 acres ĩrĩa ĩkinyĩte harĩa itangi rĩ harĩa ũndũ matangĩokire beyond this level. Recently, the MP we have here, huyo ndiye amekuwa tunaitanga nini, kizungumkuti. In fact, ũngĩũka cukuru, ũngĩũka cukuru ciĩ hinge, kĩharo gĩkĩ kuma thaa 2 gĩkoragwo gĩ occupied, ciana cikoragwo ciĩ nyingĩ mũno. Twĩ ta obici nĩ twathire tũgĩetha coaches erĩ arĩa ithuĩ obici tũkoragwo tũkĩmamenya, tũkĩmenya marĩrĩa kĩ kana megũikara atĩa, tondũ aciari acio tondũ mũciari ũcio nĩ twaiguire agĩa ruo mũno nĩ gũte mwana wake, na nĩguo twethire coach acio erĩ makoragwo na ciana icio from morning hadi jioni. DCC wa Murang'a South Gitonga Murungi augĩte o rĩrĩa mũgũnda ũyũ waheanirwo noguo waingĩrire moko-inĩ ma thirikari, na kĩharo gĩkĩ ti kĩmwe kĩa iria irĩ mabu-inĩ ya iharo cia mũingĩ, na thirikari kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF ya Maragwa nĩ gwaka ceceni ya ũkinyanĩria o ũndũ ũmwe na wabici ingĩ cia mũingĩ iria arauga igũkorwo na ũguni mũnene nginya kũrũga gũkorwo na kĩharo. I don't know how many playgrounds really that we need in Keno. So I think it is just a matter of, let me call it a misunderstanding. People need to know that we have several playgrounds, public playgrounds that are available within here and that can be used by youth as playgrounds and also that can be used for other public activities. Mwena-inĩ wake, mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Ithĩra wa Maua nĩ aheanĩte mũrũgamo wake wĩgiĩ ndũgamano kĩharo-inĩ gĩkĩ. Obici nĩ cigwakwo tondũ gũkũ gũtirĩ kĩharo gĩa gũthakĩrwo, nĩ compound ya kũheana mĩaramano ya obici cia thirikari nene iria itigarĩte nĩgetha ciakwo. Na mĩaka 2 mĩthiru nĩ twaraganĩtie kĩharo gĩa Kĩmorori Primary na nĩ twaraganĩtie kĩharo gĩa Kagaa Primary na Secondary, na nĩ kĩharo kĩnene biũ, ĩrĩ njĩra ya kũmonia harĩa mangĩthakĩra kamũiria mwene mathako county aheanĩte kĩharo kĩngĩ. I don't know where she is cooking all these stories. Na rĩu koguo rĩ, ithuĩ tũtikwenda na tũtikwenda ũhoro ũcio ũingĩrĩrwo na mũthiĩ mũtangathe atige kũ interfere na ũhoro wa ngĩmu. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.